Bina Pastor Jane, we mwega. Ndi mwega. Niguo ikianaga Ngai. Ni muthenya mwega na kiheo kia muoyo nditiga kumuga thengio ni muoyo. Niguo. To ni kiheo kia bata na ngacokeria Ngai ngatho ni Kameme FM. Kamweke gaka na thikiriria itu. Thengio. Wendo wanyu kuri ruriri na miciavaru wa Kenya no magegania Ngai athina bena kumurathima. Pastor Julius. Yes sir. Kwero atia rucire ruru. Utina kauru. Ngai ni amenyereire. Yes. Na akaduga tikurugwa yari tuga tugocamukia tugocerukio twake na ukorwo guku na kumukora muri o sawa na ithu sawa tondu kiu ni kiheo kingi tondu mungikorwo mutari hau tutiangikiurio ciurio ni andu angi niguo asante sana thengio karibuni sana na ithuĩ twakena kũmuona na nĩ njũĩ tũgũcokia ciũria nyingĩ iria we ũngĩtũria nĩ tũkwĩrĩte o maita maingĩ ona rĩtwa tĩ rĩa bata kũrĩa umĩte ti gwa bata nĩ atĩ gathĩna karĩa ũraigua nĩ karakũgia gathĩna kagayanĩtwo nĩ gacoka gũtuĩka ga kũhũtha koguo ndũgakire na koro ũguo ririkana kwa mũkiri kwa mwaria gũkĩũra kwa mukiri kuorire tene kwa mukiri gwacurire tuthie ciuria-inĩ direct na tukwambia na gĩkĩ nyandĩkĩirwo message makiria ma 10 kwambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ kĩondo twambĩrĩrie nakĩo no yaroiga geithĩkai pastors acoka koiga o Jumamothi kwa ihinda rĩa mĩeri 10 kana 5 rĩu no nginya ndote kĩroto pastor witũ agĩkoma na niĩ kĩa hinya. The dreams are so real. Then Sunday pastor uyu no nginyagia ageithie agithekaga kaundu fane ni taramenya kiundu giki kirari kiroto-ini aroiga I'm so confused na koria what is happening maundu maingi muno makoma gikika kenjuge atiriri iroto ni kindu giko very powerful no githoma ibuku ria Joel ri kiugo kia Ngai kiuga atiriri ati ciana citu ni gakorwo ikiona cioneki na old men and women shall dream dreams. No ngora mundu ta Joseph ni atongoretio ni Ngai na iroto. Joseph wa kwa Old Testament na New Testament bado. Joseph atongorio na iroto. Okay. Ngai no akuguririe kiria ki ngoro-ini ya mundu na mifango iria ĩ thiini wa mundu. Tondu maita maingi ndungimenya mundu kumurora uguo kamenya atia hiana atia. Hau ni kuonania atiriri no menya kindu kingicokerwo maita maingi tondu iroto maita maingi especially we muhonoki tirihagwo ni ngoma tondu ngoma ndangikuonia maundu maya arenda gwika ni Ngai ukuguragiria maundu maria ngoma arenda gwika na koguo akuguririe ni kuonania atiriri ni ufatire ukorwo we careful na pastor wanyu riu that means hena kiria ngoma no akorwo amwikite kiundu thiini wake gia gukorwo ena tamaa nawe nawe ugakirota iroto ici kanjiria nona igakuonia atiriri nita kuhaririria either uhote ku resist undu uyu kana meciria-ini maku witikire maundu mamwe koga kwira atiriri uyu ni undu wa kuhoera na wiurie nama kana ni ubatire gukorwo wi thiini wa kiungano kiu tondu haha wahota kuona githite undu ukarikirwo ugu already ni uriga atiriri ati mutungatiri uhe undu akugeithagia tondu no wone mundu ina bata nawe na no wone mundu ukugeithagia na gitio koguo ngiuga haha ni kahinda number 1 ni uhoe na hinya no wihinge no cancel mifango yothe ya ngoma iguru ria muturire waku tondu most likely we ni kihiko gya kwa ikoe ni kihiko gathira na witheme mundu toyo tondu u no aguthukirie maisha ikiuga atiriri ibuku ria Ayubu chapter 33 Job 33 kamuhari ga 15 kinya kamuhari ga 16 ri ni gatarĩirie wega horo iroto na ingithoma na kirikaniro ria Gĩthweri kiriga atiriri katika ndoto katika maono ya usiku usingizi mzito uwajaliapo watu katika usingizi kitandani ndipo kuyafanya masikio ya watu na kuyatia ndio huafunua masikio ya watu na kuwekera muhuri maundu maria bundithĩtie Gĩthweri no kĩritũ in essence ndĩraiga atiriri hĩndĩ ya mũndũ etoro ri Ngai nĩ ahingũra mũndũ matũ tondu rĩmwe ndũngĩhota kũnyita na matũ maya ma mwĩrĩ na he ũndũ ũtangĩhota kũguũrĩrio wĩ hĩndĩ ya mũndũ etoro ri Ngai nĩ ahingũraga matũ ma kĩroho ũgagĩta kĩroto
akohe instructions kio kia Ngai kiuga atia maheaga instructions agakuonia uria kurathi na uria gugucoka gwikika ni athome Job io 33:15 tukiria amenye ha hena instructions Ngai aramuhe taima every Saturday no goto ko atiriri na nĩ ngiuga na ti pastor o ndiratuga cira kwa andũ aingĩ mũno me ũtungata-inĩ na matiũthĩra hinya wa Ngai okay. Na twanaigua kinya andũ manoka maga confess makaiga we agĩaga na hinya ũrĩa koma na acirika ingĩ okay. Eru ya dunia ĩyo ĩngĩ na nĩ kuona mũndũ ona nĩ aragucĩrĩria andũ na eka maũndũ manene no mũndũ ũrĩ kuna ritana rĩake tiria Jehova ũrĩtũire muoyo na nĩ gũkorwo na maũndũ mau ma gwĩkĩrio iroto gwĩkĩrio mathĩna gwĩkĩrio iũndũ ona mĩgambo mũndũ akona ũhanga nĩguo kwagĩrĩire tondũ meciria makuirwo o kahora koguo kwaga gũkorwo mũndũ we nĩwe arengete ũguo aroreirie we koguo ingiuga atĩrĩ ta mũrĩre okay. Ũrathi kanitha hangĩ tondũ kanitha nĩ nyingĩ na o harĩa gũthoma Ngai kwanja ũthi handũ ũrĩa ona pastor ũcio kamenya ndirĩ na kĩroto gĩake okay. Haya tuthie na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte niĩ nĩ hikanetie ndikiuga twĩna mathĩna no niĩ ndĩna gathĩna he mũtumia we nĩ mũhiku no njiguaga angũrũkĩtie mũno ona nĩ njiguaga wĩrumi niĩ ndamona magĩthiĩ mena mũthuri wake angeithagia ngakua I swear agacoka koiga nĩ njũĩ ndingĩmuona ona ndirageria kũmuona no mũndũ ekaga atia nĩgetha ũgũrũkĩte ũyũ mũthire ta makawĩta ũrĩa wagĩrĩire ũcio nĩ ũgũrũki madness na ngwĩciria kwa athuri aingĩ ona mahikanĩtie managĩa na ũgũrũki he mũndũ monaga magathi paragaca na mamenya ndagatuĩka wakwa na ndĩkiuge atĩrĩrĩ haha ũkamba wĩikare thĩ wĩte kamũcemanio mũndũ nĩ kamũcemanio ekwĩta ũyũ aige atĩrĩ mũndũ ndĩmwendeire kĩ nĩ ũrĩa kĩngĩithagia kana nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ kwageraga gacĩra gakarĩ gũcoka kũgera karĩa tondũ nĩ ihera ũreherithia tũhũ nĩwamenya nĩ iherithia na he kaũndũ mũtumia nĩ apika mũtumia kaũndũ anyitaga akamenya ũyũ he handũ aiyĩtwo ngoro ngoro nĩ thiĩ thabarĩ koguo rĩ ũtanathũkia gwaku rĩ tanjie kũra maũndũ mega ma mũtumia waku waji ku appreciate todo tonini twega todo uhangĩkinya ona ko mũtumia no riori imothuri ne very rude todo no na mũtumia kono ne subua kogo ndari hori no hote gũkinyira ũrĩa koguo thiĩ wake gwaku todo ndũgathi kũcio ona mĩaka ĩngĩ kanethire ndũgathi gwake nĩ he kũndũ kwa mũndũ etaka mũcemanio kariama ũndikahikĩra ndaka you know it is done na batu ndĩgĩkwĩre atĩrĩrĩ ũguo wĩta ũgũgũkire nĩ ta kũgũgũki kanini no ningĩ todo no akamenya rĩ ũrĩra ũrĩra flee at least when they acknowledge akamenya niĩ ndĩ na ũgũrũki ũrangia sawa haya tũgĩthiĩ na mbere na messages 8 years ago mĩaka 8 mĩhĩtũku nĩ twarĩ na house girl mũthuri wakwa nĩ ngũririkana atũraga hĩndĩ ciothe acomplainaga hĩndĩ ciothe atĩ mũirĩtu ti mwega ngĩmũvuta wĩra no niĩ ndionaga mahĩtia make ngiuga njethe mũndũ mũthuri egũkĩiyũkia that time nĩ twarĩ na thĩna wa kũgĩa mwana but after 4 years ya mũirĩtu ũcio gũthiĩ Ngai agĩtũrathima na mwana so rĩu agacitũcokia thutha mĩaka ĩyo 8 aroiga mũirĩtu nĩ aracokire gũka mũciĩ ena mwana na aroiga nĩ wa mũthuri wakwa no niĩ ona ndigũbatara kwĩrwo kahĩĩ gaka nĩ copyright ya my husband na aroiga mũthuri mbere nĩ amũheaga support rĩu nĩ aregete kũmũhe mbeca ciothe nĩkĩo okĩte nĩkĩo arathiaga mũciĩ ndĩraigua gũtukanĩrwo ndĩraigua stress nyingĩ my husband ararega no aroiga atĩrĩrĩ aroiga atĩa aya tũcokagia hau tũkĩmenyaga ũrĩa aroiga koguo mũthuri ũyũ ahũthagĩra strategy ya gũthũkĩria mũirĩtu wa wĩra rĩtwa nĩguo oneke ta ye mũũru no he maũndũ marĩa ekĩte na rĩu gacoka akonire tondũ of course no nĩ nditũ mũno ũrealize atĩ maũndũ macio mothe wabuta mũndũ wĩra nĩ tondũ mũthuri nĩ akĩte waganu na mũirĩtu ta ũyũ rĩu maũndũ nĩ merĩ nĩ kũrora ndeto ĩyo tondũ agĩkorwo nĩ ndeto ĩno rĩ he harĩa rĩu tuga atĩrĩrĩ officially rĩ we nĩwe ũkũrora ngoro yaku wone atĩrĩrĩ wĩ ready to forgive mũthuri ũyũ angĩũria kuoherwo kana nĩ ũkũhota gũkua mũrigo ũyũ wa kũmenya ndeto ĩno ũrĩa hiana
tondu no ikorwo hinya muno guikaraga uguo kamenya atiriri ati miaka ta kaida kau mwana muiritu ucio ni amenya all the time muthuri he maundu mariekaga no menya tirita rimwe that means aturana relationship na muiritu wa wira na of course bisha nionekaga ni ukajia kuririkana ukona tundu turia twekagwo ni mundu ucio koguo we nuo gutwitu at the end of the day no choose kuohera muthuri waku angikorwo ready onake guikara thi tondu ni arakiwa ndararega kuringana uria waiga agenda na message ĩngĩ kurikite no aroiga hindi yo ari na stress ya kwaga mwana iroigwa maikarite matari na mwana na ni twahitanagia muno aroiga niwe wahenirie muiritu nigetha onekane na thina na muiritu agia ihu akiona hihi ni tukaga mwana wa thakame yake akiuga muiritu agie mwana so koguo eka aki Abrahamu eka aki Abrahamu na ndamenyaga ki Abraham ni kirehaga thina tondu leta Abraham ni arehirwo thina riu uria ndakwe atiriri wita mutumia no ni ndeto nditu muno na at the end of the day ni ugutua itua kana ni uguthii na mbere na kihiko giki kana ni muku out uhoro uria mungihota ku balance maundu maya tondu ti maundu mahuthu no ingiuga atiriri niguo mote go sail through kaundu gaka ri no mwaka mucarie counselor mugikara thi nake ahote kwaria na inyue niguo maundu maria me thiini wa ngorori amuteithie gutua matua mamwe tondu no uge yes no okira muthenya wa muthi weta mutumia ni wathie no waroro kona atiriri no korwo uguo araiga ri ekaga testing ni anda utite kali muthuri na ti wega gwika uguo koguo niwe mutumia ugutua itua wina matua mere ira gwikara muthuri uyu kana kuoya maguru uthie no turio hau tuge mwana tondu eho muthuri ndabatie kwa kumurera niguo kwanja tondu niwe waingiririe mutumia ucio tondu mwana ni waku it doesn't matter no mwaka utume support ya mwana niguo niki pastor Jane ndahura mbica niguo mwana no mwaka arirwo na mwana muciare ndateagwo sure na hau hatiri na kiuria tondu ni wa muthuri uyu however ndageria ku imagine ruo rwa mutumia uyu kaida kau ni hindi iria ataheagwo mwana na struggle nake ndathia kwa muthuri ungi kugeria kuona ikana muthuri uyu wina thina no excuses cia muthuri uyu citiri na njira tondu aigari na stress na nieno agathira mwana atari na thakame yake niona athuri ni magaga hinya na gwatuika ati mutumia no akigie mwana no muthuri waku ndakiri na hinya ucio no mutumia magikiriria and the worst ni muiritu wake wa nyumba riu ndageria gutara haroria thiini wa ngoro ya mutumia ngaiga atiriri mutumia ni atucairie ni ngenda guikara thi nake ti mucii ndukarugame ni ngenda mucii urugame no ningi kwerio na kuhonia ironda icio tondu imagine ena ironda nyingi muno na ironda ici no cimutigie mathina maingi muno koguo ri either gethe counselor okono haraihu akono hakuhi ni oke ni nguhe time yakwa ni tukwaria nake gwethera namba yake mutambo-ini ni ruo runene tondu hindi ona ithe makiri na struggle kumbe nake ni athi ya kwigeta onekana uria gugiikaire na by the way ni wega kwa admit arume ingi hindi ya mangikona struggle gaka ni kaundu meciragia ni option yes niguo mageciria Kenya benyonekane ni nigetha korwo ni weri o accept na ndona undu ucio yes there is a very simple way uhaguthi thibitari ugekwo test ukamenya handu ha kwegeria na maundu mangi ma kurehere thina na thiko ici technology ni yagikinyire handu ngota kama ta macio all right tugutithia ono hanini ni tugucokererie na ciuria ingi nyingi no ni mitambo ya Kameme FM na thegio ni undu wa gukorwo na ithuĩ no twende uthii na mbere na gutwikiria SMS na o ringi namba itu ya SMS ni 20014 absa ni maharĩrĩirie Magical Kenya Open Golf Tournament neno igathakwo mweri ithatũ nginyagia mweri 3 March na nĩ mbĩtĩka igakorwo mweri 3 ni umuthi actually na igukorwo kuria irambĩrĩrio umuthi kuria Muthee Golf Club na golf tournament ino nĩ ĩragamio nĩ athaki a golf kuma Kenya ona angĩ anja wa bũrũri wa Kenya othe magĩetha no gũtuĩka champion wa 2022 ndũkahetũkwo nĩ mwago ũyũ nĩ tondũ ũyũ nĩ mwago ũrĩa nĩ live kũgerera K24 TV no ningĩ ona wĩna app ya K24 Plus ndeto ĩno ĩ sawa ririkana no download K24 Plus mũthenya wa ũmũthĩ wĩrorere Magical Kenya Open Golf Tournament ĩrakĩambia rũcinĩ rũrũ kũrĩa Muthee Golf Club mũrĩmi we wĩna ng'ombe cia iria ikaroro hau ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ng'ombe ĩyo yaku ya iria ũrĩa ĩngĩkũhe iria makĩria ũrĩa ĩngĩũranwo na mĩrimũ
ng'ombe nä rorwo wega å cio nä guo tonga waku iria rä u nä rä o wendagio gä ka maå ndå mangä na ng'ombe gå korwo ä gä kå nengeria baida nä kuga ndä rahukia iria nä raruta iria wega ti kå hiå kia na nä ronanwo na mä rimå tondå ng'ombe nayo yakorwo ararwara nä kuga mbeca ciaku ciothe irathirä ra gwa thibitarä ya ng'ombe koguo nawe ona gå kä rä å guo tumberia ng'ombe yaku na kaå ndå kamwe ga bata nä cumbä å rä a å ngä he ng'ombe yaku ng'ombe ndä kahe cumbä wa gä theri ng'ombe ti må ndå kwina cumbä wa gä kä ro kä igå rå kuma gwa kambuni ya Unga Farm Care Limited maå ndå macio nä tå kå maria baadaye tå thiä na mbere na ciåria iria twamå kä rä te twä na mbara na må thuri wakwa nä å ndå wa å rimå roiga okaga na nyama kiro 2 imwe itu iyo enge ya sister yake gwicia maikara compound imwe agacoka agathie kuria gwa sister yake gwitu akarega kuria agoka gukoma ndamuria roigire ndugaga machakura ati ndugaga mathogothanio ndiramuria kayo hindi ria kwira nyama we oka na nyama ni waria kwa sister yake no oka na kiro 2 no kajuga ati nä må thuri mfani no ningä rä nä andike tindanä ra no he kaå ndå ndä må tumia ingä nä kuona ona andå må ndå ona agä gakwä ra kaå ndå ona atarä må kenu ta thikä irio å rä a werwo no agä irwo ona ndekene gå thikä irio å rerwo in essence må thuri amwä ra atä rä rä ndärakå rä a gå kå tondå ndå rugaga wega kanyama he å rä endaga frayo na må ndå å rä a endaga frayo nä sister yake niä ndä we må tumia ona ndingätinda ngäthumbå ka namba ĩmwe nä njehereirio thani ĩmwe ya nyama namba 2 å thiä wä rute kå ruga nyama gå kä rä internet gå kä rä na kira kitu na ndå njie kwä ruta kå ruga tondå haha he å rä a wacokeirio anja ti atä nä kwenda kå rä a gwa sister yake no hihi å må rugagä ra nyama ä taracama ta nyama ngasema ngwacĩ iga maĩ nendaga fry ndå athuri mendete ga fry koguo rĩ ndũthi wĩyũrie atĩrĩ nĩkĩ ingĩruga onake ũkaigua nĩ gũkũnunga kuma kũraihu he ũndũ ũngĩ fry kanyama ona gĩtũngũrũ tu ona mũndũ evaga akaigua nĩ kũraruo nyama na he ũndũ ũngĩruga nyama yage kũiguĩka o nyama ũyũ kũngwĩciria mũthuri ũcio rĩhage agĩetha kaũndũ keho na sister yake nĩwe woĩ ũrĩa karugagwo niĩ ndĩ ingĩenda kũmenya nĩ atĩ ona ningĩruga nyama ende kũrĩa gwakwa nĩ ndathi kwa mũhiki atagĩthi kwa mũhiki na ti atĩ atwarire sister yaku yake agũtiga ũguo na ti atĩ ona mbeca icio agũrĩa sister yake nĩ egũkũneaga you get the point koguo mũthuri ũyũ ngwĩciria atĩrĩrĩ ona no areka ndareka wega however nĩ tũngiuga na gĩthũngũ nĩ lesser evil tondũ nĩ angĩthiĩ arekwa mũhiki tondũ gũkĩrĩa hiki moe kũruga no athiaga kwa mwarĩ wa nyina na ndathiaga na hitho koguo nĩ irio ici ingĩanjia kwĩruta kũruga nake mũthuri ndĩmũ challenge nĩ akwĩhĩre catering school nĩ amũrĩhĩre mũthuri ndagũ challenge no gathuri gakwa nako no matata tondũ wa rĩrĩ nyeni mũtumia nĩwe kũruga mũkimo nĩwe kũruga nyama noyo arĩ mũrĩ na nyama ndĩrĩ mĩrugĩre mĩingĩ no igua ũrĩa arauga o mũthenya ũrĩa karanyama-rĩ nĩguo athiaga kũrĩa kũngĩ he ũrĩa mũndũ endaga in particular na ngauga atĩrĩrĩ ihiko maita maingĩ-rĩ nĩ ikoragwo na maheni maingĩ kana andũ kũũmĩrĩria ũgakora no korwo mũthuri ndekaga kaũndũ kega no nĩ ũretigĩra kũmwĩra ũkora mũtumia ndekaga kaũndũ kega nĩ ũrarora irio ũrĩa araruga ndaruga wega no wamwĩra nĩ baba njũru rĩu ũkona andũ aingĩ nĩ gũkira makiraga no ũyũ ugĩte ici nĩ macakura nĩ mwega tondũ no wĩke a very serious improvement ti wega ndanagweta wega tondũ nĩ ũbataire kwĩra mũtumia waku serious rĩu ikare thĩ ko akwĩra atĩrĩrĩ my wife nĩ ngwendete na nĩ ũrugaga thũkũma wega na ngwaci wega no wahutia nyama hau nĩo maũndũ mathũkagĩra no na mũtumia ũyũ no aigua appreciatetwo no rĩu aroka akamũrekeria kiugo macakura I see no niĩ nĩ ngwendaga kuongerera kaũndũ kangĩ gakwa karĩa kangĩtũma no karĩa ngĩtũma athuri more mĩciĩ hĩndĩ ya nyama wa mbere mũthuri ti hiti atĩ inyuĩ mũrĩe tũnyama mũthuri atwarĩrwo ihĩndĩ na nĩ ihĩndĩ rĩrĩa na tombo rĩrĩa tombo ndangĩtwarĩrwo mũthuri ti hiti atĩ twarĩra thoguo ihĩndĩ rĩrĩa andũ orĩthĩrwo tũrĩa steki ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ gũka na nyama kiro ũrutĩrwo tũnyama tũtatũ
ni uguthi gwa sister yako iko ni kurake heo ukagea kanuthu kana gakuota at least ngwiciria kũ nĩhota na mũthuri nĩegũkĩrwo mũkũrũĩra irio nĩma ciana hau igĩrĩ nĩ harona ũkĩanjĩria kuga atĩrĩ niĩ ndũĩ na nĩtaraga nyama ukaigua mam niĩ ndina nyama njiganu nawe nĩ wa majoin ugage niĩ haha nyongera tũnyama rĩu hau no hakorwo hinya ũguo bwana Gatonye reke nyongere njuge atĩrĩrĩ ona no mũthuri mwega atagĩthiaga kũrĩgana kũu bucĩrĩ nĩ angĩrĩa bucĩrĩ na agoke mũhũnu nĩguo nĩarainũkia ndarikana he ũrĩa twaiguo ũrĩa ũkakĩnunga nyama cia ngũkũ ũrĩa mũtura na magũrũ nĩ magũrũ ma ngũkũ he ũcio arĩa okorwo akĩnunga agoka tuna kĩna nyeni ũyũ nĩ mũthuri mwega nĩ aroka na nyama mũciĩ bethe niĩ reke ngũre bwana Gatonye he mbara imwe itangĩtinda cikĩni waste time akwathi kwa your sister nĩ warĩa ũrĩa ũkwendaga tondũ hiku nĩ ekũhota kũgerwo tũingĩ kwanja tũrĩa twaheo ũguo tanekĩrwo waru ndakĩthia kĩrĩage kuona ni ndĩrute kũruga ndeke mũgucĩrĩrie na kũruga wega unnecessary anyway tuthie na mbere na SMSs my boyfriend coach wa Muvira afundithagia airĩtu ti ũru but he's very close to the girls ona metaga my girls na thĩna nĩ ũmwe niĩ nĩ ndĩraigua ta athiaga to great lengths rĩmwe gũteithia airĩtu aya ona nja wa maũndũ ma Muvira ta he hĩndĩ airĩtu ĩrĩ maranyitĩtwo nĩ ũndũ wa kũnyua njohi na kũrũa maratwarwo thero ũrĩa metire ũtukũ biũ nĩ my husband athire kũmaruta ona ũtukũ amwe ona nĩ amaheaga mbeca ciake kuma mũhuko aingĩ nĩ airĩtu a mĩaka 21 nginyagia 23 airĩtu aingĩ moimĩte slums na ndamwĩra atigane nao nja wa kĩharo akanjĩra aca niwe menta wao na atĩ Muvira to kĩharo-inĩ nĩ njĩra ya rehabilitation mũtumia roiga I think he's too attached kenjuge atĩrĩrĩ o mũndũ he wĩra ũrĩa endete na nĩ wonaga ta rĩu ũngĩthiĩ he atumia kana athuri ũiguaga manjĩria children's home na makenda ciana icio no kaigua wendo ũrĩa menao rĩmwe nĩ mũingĩ mũno na mũndũ ũcio ona no mahĩtanie na mũthuri kana mũtumia nĩ ũndũ wa ciana ta icio ngaiga atĩ number 1 ũhote ku understand mũthuri waku passion ĩrĩa nayo atĩ ũndũ ti atĩ airĩtu athiĩte karogota kũndũ nĩ airĩtu ũraigua aingĩ maimĩte slums koguo no korwo he ũndũ akũrire akaigua atĩ no ende gũteithĩrĩria andũ taya rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩũka ta mũtumia rĩ nĩ ũmwĩre tondũ ũrĩa ũrarũĩrĩra mũno mwena-inĩ waku rĩ nĩ time yaku na mũthuri nĩ ũrona ta atarakũhe time ũkona ta arahe airĩtu arĩa more time weka no ũhote kũrũĩra space yaku uge ũũ nĩguo niĩ ndarenda niĩ mwena wakwa ndĩ ta mũtumia number 2 rĩ he ũndũ ũngĩcaria ũtuĩke involve na wĩra ũyũ wake wa mũbira ũtuĩke atĩrĩ no onawe no ũteithĩrĩrie airĩtu aya tondũ wĩ harĩa ta mũciari wa mũtumia rĩ he ũndũ mangĩtigĩra angĩkorwo nĩ mekuona mangĩtigĩra mũtumia ũcio mangĩmũhe mũthuri gĩtĩo tondũ marona atĩrĩrĩ tũtingĩenda gũthũkia mũciĩ ũyũ no ũngĩtigĩra mũthuri ũcio wĩra ũcio wiki rĩ ũgũkora atĩrĩrĩ yes no gũkinya handũ ũigue nĩ atuĩka tempted na ũigue maũndũ mangĩ nĩ mekĩka nĩ gĩkwĩra atĩrĩrĩ first understand ũrĩa mũthuri waku ahiana number 2 rora ũrĩa ũngĩsupport wĩra ũyũ wake number 3 rora ũrĩa ũngĩtuĩka close na nginya airĩtu aya nĩguo hĩndĩ ĩrĩa maragĩa na tũthĩna tũmwe rĩ magatuĩka atĩ nĩwe marorĩra maoka makona atĩrĩrĩ wĩ mũtumia ũngĩmateithia otherwise wahota kũrũa na mũthuri ũyũ na wĩra wake ũkore rĩu nĩ atiganĩria tondũ passion yake ĩ igũrũ mũno na angĩkorwo mũthuri nĩ arathikĩrĩria rĩ no mũhaka nake amenye priority ĩrĩa abatĩire gũkorwo akĩhe andũ aya no mũhaka akorwo ona acarie assistant angĩhota gũteithania na airĩtu aya mangĩkorwo mena gathĩna rĩ no amaribae kwĩ assistant wake otherwise onake mũtumia no aigue ũru ĩni ona ngona mũtumia kĩrĩa kĩramũgia nĩ atĩ etaga airĩtu aya my girls tuithu twakwa gwitũ nĩ atũigua kai house space yakwa yoka yoyo kana ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ona nja wa kĩharo mona mathĩna tau manyitwo ũrĩa nĩ mũthuri nake mũthuri etwo no makathi ũtukũ rĩu mũtumia akirigwo ningĩ ũguo pastor iga nĩ mũiganu however nĩ njũĩ atumia nĩ tũkoragwo na thĩna tũtaitũ nĩ tũtaitũ no rĩu rĩ nona rĩtwa ta my girls nona gĩtirĩ na atĩ na maũndũ mangĩ innocent nĩ rĩtwa very innocent tondũ na gĩthũngũ ũngĩhũthĩra rĩrĩkũ no anyita ũyũ nĩ mũthuri enda gũthondeka timu na ndũngĩenda gũteo na ũmwe waya ndĩrona nĩ mũthuri wĩna vision
nä athiäte akoya irĩtu na kahota akona mena hinya mena wendo wa football na nä endete football akona hihi arä kä roto gä akwa kä aåkanaimä rä ra naya koguo ona nä wega må thuri arie na må tumia amwä re gä kä nä kä o kä roto gä akwa ä no nä o dream yakwa må thenya å mwe ngagä a na gatimu gakwa kairä tu tå rä thia mabå rå ri ma kå raihu na kä na kä na oho nyone magä teithä ka tondå kä rä ona mekä te matiarä tie må thuri å ndarä aria na må tumia wake akamwä ä no nä o vision yakwa na football team ĩno na nä kä å rutwo nä amarutire slums nä waruta må ndå slums nä wamå twara hangä nä agä a thä na nä wegwä ta na nä wamå rutire akä wamå rutire koguo pastor iga nä wega nao maheo kä rä a code of conduct mego gå gå tirä kå nyua njohi gå tirä gwä ko gå tirä gwä ko wathiä thä na-inä nä å kwä banga ä onake nä agä na mawatho wä ra-inä wake koguo we må tumia horera må thuri nä wä ra araruta ena vision waigua kimeta my girls it's not ti undu munene ona wona rimwe akicoka ati muhuko to ne kuga ne amatutarira ringi ya kama ringi ni ciringi nyinyi magana meri maybe I don't know sawa Mataaro no waheo ni tugucokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ kũgũthiĩ tũkwamba gũtithia kidogo